Mutino uyu uhanekire mathaine ma thaa 8 cia rucini na kuhofaniria arutwo mari nyumba-ini cia gukoma. Kiha kinene kiri arutwo 8 aria makorirwo magikua na angi 10 gutigwo na nguraro njuru kuri amwe makomete thibitari. Thukuru uyu na uria ukoragwo na arutwo 1183 Ogwikara uri muhinge kwa ihinda ria ciumia igiri kuringana na Minister wa Githomo Fred Matiang'i niguo kuhe kanya uthuthuria Baraginyo gutafanio iguru ria mutino ucio. Mike Sonko na uria ni Governor wa Nairobi akiranira guteithiriria ria mahutirio ni mutino ucio. On behalf of the county government of Nairobi, we wish to convey our condolences to all the bereaved families. May our Father rest the souls of all those who have perished in this disaster. The government, through the Ministry of Education, will support the 7 parents, who have lost their children, and we will work with them. And those others whose children are in hospital, we will take responsibility and work with them. Riri tirita ria mbere bururi gukorwo ukigomerwo ni miaki ta ino mathukuru-ini kuona mwaka-ini wa 1998 arutwo 26 kuma thukuru-ini wa Iritu wa Bobolulu ni makuire thutha wa nyumba ciao cia gukoma kuhofanirio ni mwaki. Mwaka-ini wa 1999 arutwo 4 kuma thukuru-ini wa anake wa Nyeri ni makuire kumana na nyumba yao ya toro gukorwo ikinyita mwaki. Na kuri mwaka-ini wa 2001 mweri wa gatatu arutwo 67 ni makuire thutha wa mwaki gututhuka thukuru-ini wa Changuli kaunti-ini ya Machakos. Mwaki uyu wa Changuli niguo mwaki uria wanacũngĩrĩria ikuũ nyingĩ muno thĩinĩ wa mathukuru kumana na mĩaki na kũrĩ mwaka mũhĩtũku wa 2016 igoti nene rĩgĩatha thirikari ikorwo ĩkĩrĩha aciari arĩa makuĩrĩirwo thukuru-inĩ ũcio mũigana wa ciringi mirioni 40.9. Mwaka-inĩ wa 2010 thukuru-inĩ wa anake wa Endarasha ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri arutwo 2 nĩ makuire thutha wa mwaki gũcina thukuru ũcio. Mwaka-inĩ wa 2012 arutwo 8 kuma thukuru-inĩ wa Iritu wa Muthingi wa Subi ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ makuire kũrũmĩrĩra gũtumũka kwa mwaki. Mwaka-inĩ wa 2015 kĩeha nĩ kĩagũmĩire arutwo na aciari a thukuru wa Steph Joy ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwaki kũhofaniria thukuru ũcio na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa andũ 3 kuria 2 makuire hau na wa gatatũ agĩkua kĩamũkĩra ũrigitani thibitari-inĩ ya Kenyatta. Arĩa makuruhanagio na gũcina thukuru ũcio magĩikio ngono gũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mwaka mũthiru wa 2016 makĩria ma mathukuru 125 nĩ makorirwo makĩhingwo thutha wa gũkorwo makĩhĩa hathara nene ikĩonekana. Makĩria ma thukuru 100 gũkĩrĩkana gukorwo cigĩcinwo nĩ arutwo ĩrĩ ta njĩra ya kuonania kwaga kũiganĩra kwao na mogarũrũku marĩa makorirwo makĩgathĩkwo rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ Minister wa Gĩthomo Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i.